wa mbere ndubati gwithwa utindo tondu hena nitukwaria horo infection maybe hau gatagati na infection iyo tuma mutumia igwe gwithwa mutumia wina kigano mutagiki ndina kio thaa ici ndangithwa wa keri we wina nomo ye yakwa haiguonie ndunyonie ndorie kambere we ikiwetereire kigano mo ndubati gwithwa wa keri gitifati kununga uru ndauga kununga uru ndinauga kununga to ni kiri kamunungo gakio incidentally gwiraga atiriri muthuri mena mutumia mendaine nio munungo wa mutumia wake riria okitie Ndakugeithia murori wako wajoke gunyite ogani thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni mwako wako ni tinamba korwo kigacira thiini maundu maria mothe ukoretwo ugika na kuru guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira tukuhoyagira ugacire uthereme no kinyanire turia Ngai abangite ugakinyanira ni jitongo wa Karanja MC mubui wa mbare ya mariguga kwa mukire imwe kwa imwe kumagia muka wa Sunrise Haven gwira Sunrise Haven muka wa goro muno ungikocere kundu guku ni kundu kwega muno ungikenera na family yaku na arata aku tukurehagira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira na nimwe tukurehagira maundu maritu andu makoro makigera thiini wa uturo na kwina andu angi moka ukuri tondu mekwenda gukena kwina andu angi moka tondu mekwenda kuruta ma stress kwina andu angi moka ukuri tondu moritwo ni hinya na nikio tuthikagiriria andu othe tutekuma judge tutekumera umite kuna tukahana ndeto o uria iri tutagutinda tutiendaga negative vibes thiini wa channel ino twenda gukorwo tugika twi free nigetha maundu mothe mathi na mbokoro magikinyanira nikio twitaga the Murio family tugacokia ngatho cia manya muno tata wanyu wa Murio eguku no mbere ya ndemo nyitite ogeni tondu hena ndeto arenda kwambiriria kwarie na ndikwenda guciari tari muhonoku unjitikirie nyambe nguhe horo wigie Terrain Africa Muriega njitagwo esi wa wiri na ni brand ambassador wa company ya Terrain Africa Properties Limited na njitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Terrain Africa guku tuli ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani ino ni project itu iria tureta Terrain Annex Phase 2 kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno ungirora mwena worio kwina cukuru kanda wa Anglican twina guo haha tiri wa mugunda uyu esi ni red soil koguo gutire farming itangiguru guku ti bebe ti mboco tiki na nikio tukita kundu kuriku na kwi mundu oria atiriri mugunda uyu uri twendagia wigana atia mugunda uyu witu esi tutinangitie 50 by 100 iria turendia 250,000 wari hakashi wari hana installment ya meri 6 tugakwenderia 300 muthenya umuthi tugukite site visit na nikio toguo arakiona ndu guku ni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugunda uyu wa Terrain Annex Phase 2 nikumarigania ndimere site situ tukaga every Wednesday and Saturday no hangikorwo na mundu wina special case ati ndonekaga Saturday ngioneka Wednesday ndi tubangaga nake agatuhurira thimu tukabangana nake office citu ciroiro nyumba itagwo Star House room number 304 third floor no ngikenda gutuhuria namba ya office iri 0794 355 161 nao yako data CEO ni 0713 64 22 21 na twari kina Terrain Africa joke guhe origi promito
Riu nyita tata ũgeni nigetha athukie kĩongo tutwarane wega. Thank you. Thank you gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩkĩo ũratheka. Wega gwĩkendera mbere. Tũrĩ corona behind the scenes. Tondũ maũndũ marĩa ndĩonagĩra production ĩno. No nginya nĩgetha rĩrĩ tũhote gũtungata andũ aya na njĩra njega na twĩkenere. Andũ nĩ aritũhĩre nĩ mũtũrĩre. Ithuĩ tũtirĩ ma stress. Andũ nĩ maritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Rĩu wekwenda andũ mekwenda kũhũthia maũndũ. We ndĩrona waigua wagĩa pressure no mbu. Nĩ njugaga mbu. Ndĩmeraga gathanda mbu ithatũ. Andũ manjũria nĩkĩ ngĩgatinie. Andũ nĩ magĩtinda makĩhe stress. Wendo wewe tũra hau wĩre stress ũrigwo andũ aya matũra makenda hara matarĩ ma stress. We ngĩkorwo na wĩkara stress kana stress ciaku cia gũtũrehera. Unani wa ngorerero rĩrĩ ndĩ handũ. Nyuma hakuhĩ ũragekire gatũ gathanda mbu. Gathanda mbu. Kaba gwĩkendera. Kaba gwĩkendera. Nĩtũgeithie. Mwĩroreri wa Nguga Karanja MCTV, karibu sana. Njĩtagwo Karo, your health coach kana tata wa Murio, na ningĩ okire gũkũ nĩkuo twaragia ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Topic tũtangĩhota gũtiganĩria gũtingĩhota gũtigithũkania sexual and reproductive health tũkĩaria ũhoro wa ũhoni. Na maũndũ marĩa mangĩnjĩkaga rĩrĩa itarĩ haha nĩ gũkorwo ngĩrora maũndũ ma kĩmerera marĩa matũrigicĩirie ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam, na Rejuvenating Nature's Beam ĩkoragwo ĩkĩrora mĩrimũ yothe ĩrĩa tũrigicĩirie, ũrĩa tũngĩmĩrigĩrĩria na ũrĩa tũngĩmĩhonia mũno makĩria ũrĩa tũngĩrigĩrĩria, tondũ mũthweri augire atĩrĩrĩ, usipojenga ufa utajenga ukuta. Koguo RNB, Rejuvenating Nature's Beam. Angĩkorwo ndũĩ kambuni ĩyo ũthiĩ www.rnb.co.ke na nĩ ũkũmĩkora, kana ũthiĩ Karo Your Health Coach Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, wothe na nĩ ũkũmenya RNB ĩkoragwo ĩkũharĩria maũndũ marĩkũ. Ndigĩũkire gũkũ nĩgetha twaranĩrie mama wanyu ndakĩrĩ gũkũ. Niĩ ndĩkuona ndirĩ na ũru. Nĩ ndĩreciragia tondũ ndirĩ na sexy. Ũgeciria tũrandora gwitũ ndirĩ na sexy. Ndĩragũtica. Karo ũgeciria atĩ thũire sexy. Tiana hinga. Wachana na hinga. Tiana hinga maikare no hinga. Gũkũ twaragia ũrĩa kũrĩ. Angĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere ndũkamake. Ũikare kando ũthikĩrĩrie. Gũkũ nĩkuo tũrutaga ma stress tũkĩaragia ũma ũtarĩ no hinga. Rĩu rĩ, karibu sana. Ndĩreciragia ũhoro wĩgiĩ Wonderman package yaku. Na ngeciria no ndĩmĩnyue. Nĩ ũraigua to ngũmĩbatara. Tikuga ndĩramĩbatara tondũ ndĩmĩnyua ikare mwĩrĩ. Mũndũ nĩ anyuaga tondũ ndĩnyuagwo nĩ tondũ mũndũ nĩ agĩte hinya wa ũndũrũme. Ĩnyuagwo nĩ tondũ wa mbere kũrigĩrĩria mũthiori. Mũthiori nĩ prostate cancer. Nĩ nyuagwo nĩgetha ũikare na mewigwi ma mũndũrũme. So ndũranyua tondũ nĩ ũraga atĩ tondũ ndũrahota gũkinyanĩria. Strongman Wonder Pack thondekete kuma mĩtĩ-inĩ nĩgetha tũthondeke mĩtĩ itũ. So ndaigua mĩtĩ. Ndĩretua ndiraigua ta ndiraigua. Strongman Wonder Pack nĩ package ĩthondeketwo, powders cithondeketwo kuma mĩtĩ-inĩ, mbegũ-inĩ, magoko-inĩ na mĩri ya mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩteithia mũndũrũme aikare ena reproductive system healthy, ĩrĩa ĩngĩtũma aikare ena testosterone. Ũkũragio rĩ hutia rĩ. Thengio nĩkĩo ũgakua ndĩ bafu tondũ ngĩkiuma ndĩ njaga. No ume rora njaga ũroka kũhitha rĩki itarĩ ndĩrona. Ũgagĩkua ndĩ thabarĩ. Ũgagĩkua ndĩ thabarĩ. No ũkwire ũkĩhave sex tondũ ũngĩgĩtiga wĩnduthi ũtarĩ kinyĩte ũgathiĩ. No kugwo mbu nyume. No ũrĩa wĩ igũrũ akĩregire kuma. So Strongman Wonder Pack ndĩkoragwo ya mũndũ ũcio mũrwaru tu. Actually Strongman Wonder Pack mũndũ wĩna erectile dysfunction ĩthĩ biũ ndĩmũheaga ona ngongerera kĩndũ kĩngĩ igũrũ. No tikuga atĩ gũtirira mĩario hĩndĩ twaragia na akanjĩra atĩ rita rĩake rĩa mbere kũhave sex rĩ na mũndũrũme atĩ igũrũ wake rĩ atĩ rĩu akĩigua wega ũguo rĩ atĩ ndangĩuma igũrũ atĩ gwetagwo ndangĩenda kuuma. Ndangĩenda kuuma rĩu gweciragia atĩ Karo no ibe no harũke ndege. Gatuga tiga we aregire kumba ni no nyume. Ingĩigua nĩwe no ingĩigua nĩ Kamau ndingiu. Tata ona ndingĩtĩka. Kaba eci wetĩkire ndingĩtĩka. Ingĩmwĩra.
tuge gutiri andu ukiciria andu ria gutiri andu Wonderman package muru no anyue ni tondu yes ti tondu nduranyu tondu wini wagite hinya so strongman wonder pack yumite mutini wa mwiri ashawaganta mbegu cia marenge na tugatukania wega na githimo kiria kiagirire gigutuma muthuri ateithike ona kindu nigetha twambirie twarie atiriri tondu ni strong Wonderman package ya mundu meri hena kindu muthondekagira mutumia kia vagina yes kwina kindu gitagwo ha erogenous ha erogenous ni powder thondekete igatukanio wega kuma na muti ni ngudangi kwira horo wa miti iho Ngai atumbeire Ngai ombete Ngai akiumba muti o muti wari na wira waguo so miti no yothe Ngai ombire ri koragwo na wira wayo turungirora muti wa rwathe ni uteithagia muno mutumia mewigwi make ma mwiri muti wa ashwagandha kana murubae ni uteithagia mutumia gukorwo akigia na mewigwi ma mwiri akiriria mundurume muti wa mwendi ngwiko ni uteithagia mutumia muti wa koko uria mwitaga koko ungikora muti ucio ungi harvestwo mahuti kana powder ya yagirire ni teithagia mutumia so hena ha erogenous ni powder oyo etagwo his erogenous ha erogenous strongman wonder pack happy vagina so mutumia uyu ni tumuhariririe nginya na dark chocolate nigetha agakorwo ena mewigwi ma mwiri no macio mothe summarizaga na kuga atiriri ono nginywa strongman wonder pack unywe his erogenous na hakiri ciaku citiri ready hakiri ciaku cina stress turaruta wira wa noti kiga kiria kia mutumia perfect na kiria no mogifati ukorwo kihana atia kiga kiriko kia mutumia vagina yo nyene wenda kumita na gikuyu no ni arema gutamukika vagina ri wa mbere yagiru no gukorwo twaithaka enda gwite JJ akiuga ati ona wite kana gaku vagina njoki na pina si kama u vagina jelly na vagina wangari imagine ungita mwana waku imagine ungita vagina nyambura acha ni mutikajete ogwa ndikwenda yaga biyo njita nyambura turiganite ruri ritu so vagina ya mutumia ri wa mbere ni gwenda gutaura ati mutumia marima meri thini wa njira yake njira ya uciari haria muthuri aingagira na niho mwana umagira na haria mathugumo maumagira ni maita meri ingi matiwe ni mari turima twiri na kwi athuri matoe ni mari turima twiri meciragia karima ka mathugumo noko karia maingagira na noko mwana umagira asa haha he kiiga gikoragwo gitagwo clitoris na ritwa kiria kiaritu habiu ni maritaga kangura kana kanoe wona hau hatiri wira ungitiga uthiirwo ni batambu ciri wikarira ijathi ui ri tondu riri ru he hindi ungigeria ku kirira ni urathodi no he undu ungigeria kuga taru tutinde tukiyugithia na githungu niki kiratuma tutigaconoke tukiuga vagina niki gitumaga twage guconoka tukiuga clitoris no tukiuga kangura tutikiuga iyo ngenda kureta gwata ganayo ndungigweta ndukujiguthia kari kiratuma kuga na gikuyu gikorwo kikiritu ukira na riria turaria na ruthiomi rwa guka ati gigatuika kindu kihuthu it's one and the same thing so kiga kiu gitagwo clitoris gitiri wira ungikiombirwo ni Ngai otiga gukuhe meririria na gikeno kia sex waikoroka hau thi hanini hena njira ya mathugumo iria nyitanite na bladder yaku igathie higo-ini ciaku hau niho mathugumo moimagira na gatiri wira ungi ha mutumia gatiri wira ungi tiga mathugumo then hau thiri hena karima ka vagina karia muthuri aingagira na niko mwana umagira okay na kauri niko ka periods kahinda ka mweri kaumagira so atumia matigecirie kahinda ka mweri kaumagira haha mathugumo na nikio no thugume na wina periods yes na muthuri ndangiganira ha mathugumo so gutiri wingagira then kianda wa hau hena njira ya kioro kinene kio ni tugubatara gukigerera asa tigana nakio so nigethe korwo ikiegana kiga kiu gikiegage na gitari na mathina gitari na ruo riratura ri wa mbere ndubati gwithwa utindo tondu hena nitukari horo infection maybe hau gatagati na infection iyo tuma mutumia igwe gwithwa mutumia wina kigano mutagiki ndi nakio tha ici ndangithwa wa keri we wina nomo ye yakwa haiguonie ndunyonie
Ndoria kambere we ikiwetereire. Kiiga no mogo ndibatiĩ gwĩthũa. Wa kerĩ gĩtibatiĩ kũnunga ũru. Ndauga kũnunga ũru, ndinauga kũnunga tondũ nĩ kĩrĩ kamũnungo gakĩo. Incidentally ngwĩraga atĩrĩrĩ, mũthuri mena mũtumia mendaine nĩoĩ mũnungo wa mũtumia wake rĩrĩa okĩtie. Gĩtibatiĩ kũnunga ũru. Wa gatatũ, gĩtibatiĩ gũkorwo gĩkĩruta thakame ĩrĩa ĩtarĩ ya kahinda ka mweri. So in between your periods ndũbatiĩ gũkorwo na spotting kana thakame. So angĩkorwo nĩ wona thakame kana kĩndũ kĩhana ta thakame gatagatĩ ga kahinda gaku ka mweri, kiiga gĩaku nĩ kĩrakwĩra ũndũ. Wa kana, gĩtibatiĩ kũruta discharge. Discharge nĩ kĩ? Nĩ manigina moimaga na kũu thĩinĩ marĩa Ngai ombĩte ma gũthambia kiiga gitũ. Na manigina maya rĩ, ndameta manigina tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa gĩkũrĩre ihũthũ mũno ingiuga narĩo. Nĩ ta kĩmira. Maniũrũ maku rĩ, nĩ ũthambagia na gũkũ thĩinĩ. Maitho nĩ ũthambagia gũkũ thĩinĩ na matũ. Kanua ĩkĩrire mata, haha agĩkĩra kĩmira, haha agĩkĩra maithori, haha agĩkĩra mũhũra, na kuo gũkũ ĩkĩrire manigina. Na thutha ũthuri. Na thutha ũthuri. Njĩra itũ yo cia atumia akĩmĩkĩra manigina metagwo discharge. Maumaga na thĩinĩ, mathambagia na kũu thĩinĩ. So discharge ĩyo ti gĩko kĩa mũtumia. Gĩtuĩkaga gĩko kĩa mũtumia hĩndĩ ĩrĩa kĩanunga kana gĩatũmethwe. But before then gĩkoragwo kĩ discharge yumaga kuma mũthenya ũrĩa mwana wa kairĩtu anjirie kahinda gake ka mweri nginya rĩrĩa karĩkia menopause. Na amwe nĩ after menopause nĩ kĩũraga, no kwĩ angĩ gĩtoraga. So discharge ĩno ndĩbatiĩ kũnunga na ndĩbatiĩ gũtũma wĩthũe. Yagĩrĩirwo nĩ kuma kahinda karĩa kagĩrĩire. Na discharge ĩyo mĩthemba ĩno ĩtatũ. Kahinda gake ka mweri gakuhĩrĩirie ĩkoragwo ĩhana iria rĩmata. Nĩ kuga atĩ mbegũ ya mũthuri hĩndĩ ĩyo ndĩngĩona gwa kũingĩra. Hĩndĩ ya kahinda gake ka itumbĩ kũrithicwo kuma haha harĩa matumbĩ maikaraga hetagwo ovaries. Ndiũĩ na Gĩkũyũ hetagwo atĩa, mũndũ ũrĩa ũĩ ovaries na Gĩkũyũ ũrĩa ciĩtagwo no anjĩre. Itumbĩ rĩu rĩrithagwo rĩrutagwo rĩgatũrĩka rĩkagera mũberethi wĩtagwo fallopian tube, ũgacoka ũgathiĩ nĩgetha mbegũ ya mũthuri yũke ĩhutanie na ya mũtumia. Na ovulation ĩikaraga maximum thikũ ithatũ. However, ovulation ĩkoragwo ya mathaa. No mbegũ ya mũthuri no ĩikare thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia makĩria ma mathaa 72. I mean up to mathaa 72. Hau nĩho ovulation period ĩkoragwo. So hĩndĩ ĩyo mũtumia erĩndĩ kũririca itumbĩ rĩ, manigina make makoragwo me manyoroku mahana kĩmira. Sawa. Na matiranunga na matiratũmethũe. So mũtumia ũrĩa wĩna kĩiga kĩrĩa kĩagĩrĩire ndabatiĩ gwĩthũa, ndabatiĩ kũnunga ũru, ndabatiĩ gũkorwo na thakame in between, na ndabatiĩ gũkorwo akĩona any spotting. Nyenda gũcokeria kĩũria gĩaku. Watarĩria wega nginya ndona ta ndĩ nakĩo. You know, that was so good. Thank you. Yeah, no watarĩria wega. Njũria atĩrĩ nacio rĩ, discharges ici nĩ discharge ĩrĩkũ mũtumia angĩona nĩ ti njega. Tondũ kwĩna na discharges ikoragwo ciĩho. Okay. So tuga ona mbere tũkinyĩta ũtuĩria atĩrĩrĩ, how can you take care of your vagina? Wa mbere, maitho maku, njĩra mũtumia mwĩroreri witũ, o ũrĩa ũmenyagĩrĩra maitho maku nĩguo ũbatiĩ kũmenyerera kĩiga gĩaku kĩa mũtumia. Nĩkĩ? Maitho maku mangĩhĩtũkĩrwo nĩ rũkũngũ rĩ, thĩ ndũiguaga ũru nginya maithori magaitĩka. Maitho maku mangĩthiĩ gwĩthamba thabuni ũingĩre na thĩ ndũiguaga thĩna. pH ya kĩiga kĩa mũtumia, pH nĩ gĩthimi kĩa ũrũrũ na opposite ya ũrũrũ ndiũĩ nĩkĩ, ĩrĩa twĩtaga acidic kana alkaline. pH ya kĩiga kĩa mũtumia nĩ acidic. Ithuĩ twĩ acidic. Manigina marĩa tũiga kana discharge ĩrĩa tauma yuma na thĩinĩ ĩkoragwo acid to a point of 3 to 4%, 3 to 4 thĩinĩ wa pH. Nĩkĩo rĩngĩona nĩ ũkuona panty gatagatĩ ĩcenjetie. After a while no mũhaka ĩcenjie rangi. So ndũbatiĩ gũcenjia pH ĩyo. Na pH ĩyo ĩcenjagio na kĩ? Thabuni ici tũrathiĩ gwĩthamba nacio, wathiĩ woya thabuni wa kũnunga, manukato, wehaka. Woya perfume, wehaka. Koguo nĩ kwamba kũmenyerera wa mbere, tiga gũthambia kĩiga gĩaku na mathabuni. Wethamba na thabuni, oya tũmaĩ tũhehu kana tũmaĩ tũraru ũkamũre. Hũthĩra thambia kĩiga gĩaku ũrĩa thambagia maitho. Ũhingĩtie gũtaũkio koguo. Yes. Koguo ũrabatara, thank you. Wauga atĩa ũhingĩte maitho no thambagia ũhingũrĩte ũguo. Ti wĩra waku. Vagina ũngĩmĩhinga atĩa? Ti wĩra waku gũthiĩ gũikia. Ndiratheka.
Hatirakata. Tibera waku guthi gwikia ciara. Thambia haha iromo naja. Thambia tondu mutumia hana kanua. Ithu ni tuli lips. Ni tuli haha thiini wa vagina ni hari iromo. Thambia tu hau hari ungikinyira. Tia guthi kuikia ciara na kuu thiini. Ni sawa sawa. Ni ndatheka niki? Uria ngwiraga ndara kanua gaku. Gutuma mwiroreria mbiririe ku. Ndirikaga cui no ndorete na guku. So tiga guthambia, tiga kugeria gukumutha na kuu thiini. It's not your business. Number 2, tiga guthi guthambia na mathabuni kana na perfumes. Wangi mehakaga nginya glitters nigetha mate manunge wega na kuu. Na guthambia na soda na kana gwikira ndimu. Ndimu whatever. So menyerera pH yo o uria menyagirira yaku ya maitho. Sawa sawa. Haya, number 2, twarike uhoro wa gwithamba. Number 2, warikia gwithamba ri maintain pH yo. Na nikio kuthondekire ka happy vagina, ka happy V oil, karia gathondeketwo na coconut oil na tea tree oil na menthol na ka ingredient kangi gakwira environment yo A3 to 4 itegukira hau. So handu hakuhega kindu kingi extra tia na happy vagina oil by the way mwirore ndi hakagwo na thiini ihakagwo haha iguru tu. Kiiga giki kia mutumia na kio tiga gwikira thurwari nyitu. Ntura mareheire thurwari muthenya ungi haha. Yes. Ati uria twatinda na mask, iria twakira mask ya corona ine zitianoga ni guikara na mask. Tugitiga gusuffocate kiiga giaku. Na ithaa ria kinya ringi ruta thurwari uikare utari. Kiiga kihuhie. Kiiga kihuhie. Musoliso. Yes. Nigetha riri uigue wega. Number 4, akorwo ni uraigua njuiri icio tondu rimwe kwi andu ni wega kwenja. Kwi andu makuraga njuiri nyingi. Nona uria onyu na nyu makuraga nderu nyingi kwi andu mendwe njuiri nyingi. Ndikuga ni wega kana ni uru kwenja tondu riu rikorwo ritua ria mundu. Nikio riri uronire ndenja njuiri ria ringi rona ndoka na njuiri no ringi ndoka na tondu ni itua riakwa nduite uguo. Na itua riakwa ni riakwa. Uria kuigua ni kwenda kwenja ni enje. No igwa ndukwenja wikare. No nayo igwa ndukwenda kwenja ri uthambagie wega. Niki njuiri no ihaha uguo ri yo igucagia thigino. So ugutuma minungo. Ni igwa mutumia arakuhituka mbere yaku akaigua nunga kinungo kindu kiuru. Ni tondu riri eri na maswiri ni aregire gwithamba wega athi bafu ri thamba uguo kana atumia manjiri nginya matiroraga kiiga kiao. Ufati wathi bafu, take time wirorere na warikia ume uthi gicicio-ini tagania maguru wirorere. Wagania atumia biu we. Uri mukorera urete hey niki Angikoni matinda makirora uthio ri mararega kurora giki niki na nikiga kiao. Kuiga aikomunendete kwenja. Ungimenya atia angikoni enda kiendwo ni mundu we ugukiaga ukienda atia. Akoni wendete kwenja eja. Ako wenda kamoho ikara nako. No riri hygiene. It doesn't matter kana wina njuiri kana nduri. Thambagia wega. Waiga ni maguta mariku kiiga kiu gibatie kuhakwo. No hake ka happy V, no hake coconut oil in its natural state. Maguta natural. No hake olive oil. Na uririkanaga andu ni magagiuaga na ni makanjira atiriri ndagitinda ngihaka maguta niki skin ino yaku ihaka maguta niki ino ithe nduhakaga rithui waku ndutindaga wihakite ukahaka vitamin E, vitamin K, vitamin C. Skin ino ri hatiri no tiganu na skin ino ihaha. It's actually very sensitive. It's almost the same. Niki gitumaga mutumia agena discharge njuru. Niki kingirehe discharge yo njuru ri. Kite ogwo discharge ri ni Ngai wombire thigari cia guikara haha o ria riri ria twaigua rukungu tugiakimira hatiu tukauma gikimira. Discharge ni muthigari witu twaigeirwo haha ni Ngai nigetha gwakorwo na kuu thiini kwina uru kwina kindu kirathirete kuingira kindu kirathirete gukona uru gigakurutira signal nigetha uhonie. Mutumia uria wina discharge iranunga kana ni arethwa ni kurigiririo ararigiririo giko kiu kitikaingire na kuu thiini either kwina production kwina yeast thiini wa mwiri witu kwi bacteria, protozoas, yeast icio ciothe cingithie cikure makiria moria cibatie gukura cigutuma mbie gwithwa. Sawa, ndajetumini mutumia ruta thura ni abatie kunungira. Yes, no kwi munungo mwe wa yeast nginya ona ndubataraga kunungira ni ureigua uikarite uguo ni ureigua munungo ucio uranunga. No ni very important mutumia kuroraga thurwari yake aruta ukarora. Na ndiramerire nginya mathi kioro kinene wihugurage ukarora kiria watiga uria kihana.
ti guthia kioro gatu ati riu thengio ni asa we hugure orore kioro giaku ria kihana ndiri guthomithia kioro giaku kinene akorwo kihana sausage uria kiugite akorwo kihana bibi uria ciugite akorwo ni kia black uria ciugite kugo ni turi kona kirathi kigima gia guthomithia mai maku magiro nuko mahana atia ni tukahostida weki kana kaigirwo giti utaririe because it's very important mutumia kumenya discharge yake ri ihana atia so tiga gushaya we na tiwe mutumia tiga gushaya we na kurora discharge yaku ihana atia tondu ngiko ina sporting ri ukumenya atia ona we muthuri no umuteithie na kuroraga aruta thuru ari ngoya indi tondu euro ero arituhia maundu ngetha ko ina kamunungo koru ri no mwire no kumwira na wendo ndukumwira na uru tondu discharge ino ri angikorwo kwina kirugari kingi thiini wake ni kugia na discharge ya kununga ni kwina na discharge cia mithemba mingi cia kununga iri itari njega yes kwina of course ungiona ni acenjia ya rangi ndakwira discharge ya mutumia ri yagirwo ko ihana ta thiri ati white taitu mururu wa itumbi mururu wa itumbi ni yellow muno kare ka iguru kaut riu tuge ti yellow teno but ka creamish whitish makorogoca ti makorogoca ranjira so ndio ni riria hindia mutumia tara ovulate hindia mutumia tara ovulate ni gwe koragwe hana maziwa mala ati no eke uguo kaingire hana ka maziwa mala gwiciria niyo kiria no ndigakohoitie iyo but then hindi ya ovulation ikoragwe hana ta kimira ntairia ti clear na ti over white in between so mutumia angiona rangi ucio ni wase and then of course riu kwina thakame ya hindi ya kahinda ka mweri thakame ya kahinda ka mweri mwiroreri no ukore a brown ta tiri thiku ya mbere thiku ya keri no ukore hana ini ya keri na ya gatatu na ya muico no ikore iregerete riu igatuika ta red rose no ikore twikite red rose thakame ugue hana so hindi ndona ihana ta dark brown ri ndugetigire ndukambie gutengera ati thibitari to ni twikire dark brown no itwike dark brown gukihinguka uguo mutumia ohete nda mwana tano ima mai matana bagututhuka baga kuruta kindu kia dark brown which is very okay no ungikona discharge yaku ni anjia kuhana rangi ni ndanona ya girini mundu ucio aritwo ni yeast cikamuria ni acenjia anjia gutwika yellow ni acenjia anjia gutwika white no ri tita white tita green tita blue ona ndungimenya ni rangi uriku na number 2 ni hana kiria ki matu ni ranunga itumbi rithi iranunga kitunguru kana thamaki that's dangerous that's bad ni fati gukorwo ukirorwo na kiria turoraga tuthia thibitari tukoya discharge iyo igekwo vaginal swab kana tukarora mathugumo maita maingi roragwo na mathugumo nigetha makarora culture yaku so wona ni acenjia rangi na ni anunga na ni wethwa that's dangerous you need to know what exactly is feeding you na thina umwe twina guo ni uyu no ugie infection ya mathugumo urinary tract infection iria yumite na guku bladder-ini na ku higo-ini tugire turima ni twiri turimo ni tu twiri ugigia ya mathugumo ukugia na symptoms cigutuma wicirie ni haria hangi haragia so gukora ni waturwo ni mugongo ni waturwo ni mutwe ni wa urathi guthuguma kaigua toragagatirwo kana uraigua ni uhikitwo wakinya kuga kora nduhikitwo iyo ni different na ile ingi ya gwithwa those are two different things kwena yeast infection kwena urinary tract infections so always separate mutino no unywe dawa cia UTI cirehaga yeast infection no unywe cia yeast infections cihurage UTI tondu imwe kiria imwe riaga kitikio kiria kingiriaga yes yani ndo wamenya we hena kindu ngiria kana unywe nigetha umenyere your vagina yes kunywa mai tonjiriria hau kunywa mai mutumia waga kunywa mai agikora mathugumo maku mahana sati ino hena thina tondu mathugumo mena ammonia na marathi kunungiriria njira ya uciari mabati ukorwo mathugumo mahana atia clear just make it clear nyua mai unywe mai number 2 ni ukunjuritie kindu kingi ndariganirwo ungimenyerera vagina yaku ate wathi guthuguma tiga guthie gukurura na tissue iko etagwo parting tondu tissue ino ndui kuria kumite moko maku no kome kunyitite giko moko maku mauma na giko ndu shake ura uga shake uguo
wenda guceki no uceki, wenda gukua gataurure mwira wenda kutainya no ukue kuringana nawe, no ti uthi ti wira waku wa guthi gukumutha. Undu ungika vagina yaku igie na murio muti wa biu mundu araingira kuu akauga mbu atari araingira murio uyu mugaga ukoragwo wiki yani riri wingire ku ini ndio ngai itume horoki akora uracimbicuka we expect riri mino murume akigira mutumia ne ndakuigwa ni aranyitwo you feel ucio niguo mwitaga kuigwa onogira ndora demonic muno ori ara marathi mwena ori ongiri what are they looking for onyitu wake onyitu ucio na kĩigua nginya mundu akinyonga maniki aranyitwo uguo Kegel exercise ni kurekereria Kegel exercise ni gwiraga ni kunyita tokira mutumia ine mutumia amenye kiga giake agikorokerio mutumia ugaikara Kegel exercise Kegel gwiraga ni mundu uria wa identify wamenyire ki exercise iyo na Kegel exercise uria muhuthu biu ingitariria ni tariri ni ta uraigwa guthi kioro kinene no ni urakihingiriria tageria uguo akigeria kana ndita uraigwa thuri no ukaunyita so nduranyita haha anta na kumuthuru yes uranyitia na kuu ukanyita ukarekia ukanyita ukarekia so itumaga riri muscles tondu vaginal muscles iko hana isi ni muscles ihana uguo vagina itu ikoragwo ihana uguo na guku thiini ni muscles wacimenyeria guikaraga ikaraga koguo nginya ugika uguo ikarite ugithambia indo ugithi kanitha ugikate ugitwarithia ngari iguteithiriria ki Kegel exercise go farm muscles tondu muscles iciririkanaga uria ciathomithio wacithomithia guikaraga uguo ikaraga ci uguo nigetha na muthuri aritwe kuingira ri urikaga uguo eku thiini ti guikara nde ekuria ni gwikate kunyita ukirekagia no ajirio nginya no ikwo ni mundurume eni mundurume ni agiragiriria gwika premature ejaculation ni guita na ihenya ni irigagiriria tondu muthuri onake guita ni discipline arafata na ndaigire watukania mutumia guthaga guthuguma ta ng'ombe ora release muscles akiri muscles icio ararekereria ona guthi kioro kinene ungimenyerwo ni kumirwo ni kioro kinene ta witaririkana ro thia kioro kinene he mutumia ukoragwo gipush vagina yaku nanja we ugikogwo ndio uria muigua no ithu tungikogwo ugikihera uigua nginya vagina yaku igitindikwo nanja so geria as much as possible kweheria constipation so mutumia urenda ku kiga giake gitikaregere anyihanyihie constipation na nikio wona mutumia arikia kugia mwana nito ni apushire mwana ni ambaga kuheo time nigetha muscles icio cicokane and by the way mutumia arikia kugia mwana yajagia gwicokania 30 minutes immediately after that so atumia matigacoke kunjira ati ni mararegeria to ni marageire mwana uria wararegerire no anga uria wagitindikire muno na uria watarukire na ndatumirwo but it is very psychological gwiciria ati to ni urageire mwana riu ni uraregerire yes but vagina yaku it is your pride it is a gift twaheirwo biu ni kiheo twaheirwo ni ngau arume matina magira ngai wao na vagina riu thina witu ri twamitwire riri biashara thina witu ni biashara andu no offense no maraya aria megukubara ihiko-ini ni waingi he nguhe na mundu tongite na kiga kiu eni aikara baica bega yes he nguhe but that was not the intention. That was not the intention. Kuiga vagina kiga gabati kuhana atia bwana itu. Nenda kumenya uria kahana mutino ndungikona na maitho. Ni kuri mithemba ya vagina. Ciothe ihana-ini undu umwe. Pastor Suga atiriri. Sukari ni sukari. No sugar dish icenjagia. Ku no ikoro itahinene no undu umwe. No undu umwe. Inyo ni nyumu siragia athuri majira ati maimaje hamuthurugi uranjiti atiriri ati araimagine akithi asariki gitugu kana kingisa mundu umwe na kiritu gaceke riu turana fantasy thaisi yanjira riu ndaisi fantasy yakwa ni gusariki tugu thinyone kina cieronene kana hau gatagati no njurire kana ati yani aresi thina wanyu ni fantasy inyo ni gwiciria ni ku imagine mo imaginaga but isa magondu umwe kana ndahenania tisa magondu umwe ingi fata ni mundu agiiteka hena kingi uretha ini
But the reason why you say really becoming new each and every day. Yes. It's also method ya gutumukoro. You are marketing yourself. Akorwo turari horo wa matters of sex. Wakinya haria ri ti guikara de. Participate. Mukinyi ungitwe gukinya rucini ugikinya magegori. Otithinde haha. Ndu thiurukaga uguo. Ukambatia. Kanua na mukinyi no igua wega. Ciothe. Aya matu. Hindi urethwa na kanyamu gaka mwikaga niki. Erika uguo kaigua wega. Mwikaga niki baitho. So ni matu maigua wega kana ni bad. Koguo tiga gwiciria ati ni muthuru ateithia we thiona thito igua. So how can I take care of my vagina? You just hygiene. One hygiene, wikage Kegel exercises. Na hygiene ino ni included nginya riri udecide kana kwenja uria njaga kana gutirimuri tirimaga njwiri. No ni nginya kwina andu angi marakura. Tweezing, kwina waxing, kwina icio ciothe ni mundu ni ikare maica mari ekwenda. Mundu ikare maica mari ekwenda. Ndigua kwina angi mekaga waxing maikare tagatina ka mwana na no wega. Ndiri na thina no icio. No uririkane o kindu kiria njuragia mundu atiriri angikorwo bibiu Ngai ni ahitirie gwikira njwiri hau wi. Njwiri ici ni njega, wa mbere ni cigiragiriria thigino na ni cire wira wacio. So ono cio renja endaga kienje piu kiparangutu tondu Ngai ndari mukigu ni angekirite njwiri icio haha. Ikana haha. Asikire no thiu wothe. Iya asikire haha niki. Number 2, mundu agikorwo ringi andu mako maki mutumia agatuika dry especially when they have sex. Kana dry vagina. Angimeka ati yo. Wa mbere kwina aria maciaritwo mena low ability ya produce the vaginal discharge na twiragwo ni ndagitari uhoro ucio na no kurora estrogen levels ciake na kurora the other hormones iriwe no makatumenye uguo no kwi ungi nake aratwika dry tondu wa stress irie nacio kana maundu maria kuaniti. Number 3 no atwike dry ni tondu mundu ucio menake na ndaramwendo na ndenda kumwirorera tondu ni amũrakaritie handu kana araririkana uria ahiteirio last year but one naki. Number 3, number 4 no korwo aratwika dry tondu he kindu egwititie na ndari aranengerwo he mbeca ekwendaga na ndananengerwo. Number 4 no korwo okia aekwo uguo ndanaharirio muririkane atumia ithu twendaga kuhariririo tutiendaga gukirirwo wo rimwe muthenya umwe tu. Hena irio mundu angiria guthondeka haririe wiki ngima. Hena irio mundu angiria eni no urie ungimutumia ni ngwenda umenyere kakorofia, avocado, maguna ngui tondu ina magnesium. Magnesium niwe tumaga mutumia aikare ekeneire na to mutumia ona muthuri. Mutumia nikio inyu mutuhea mahua nikio mutuhea chocolate. Number 2, dark chocolate. The original dark chocolate ni guteithagia. Gakoko karia original tigana na ici ingi ici cikiritwo sukari na iria cikitwo processing. Nyua gakoko karia kagirire. Number 4, okorwo wina excess weight ikurukia especially around this area. This area ni rigagiriria muno ni undu wa no ndiraiguire theici ni tupoti ati murenda aria ati ni tumurenda. Aya sawa. Ena hikingi ciukite ciana mwana. Sina kio kakega muno. No mundu ambaga kuoya. RMB ni muna products mugitithiriria atumia gukorwo maki keep their vagina well. Do you have such products? Yes. Ungioka RMB kana no ngithie social media Caro your health coach kana R&B rejuvenating nature's beam twina products cia mithemba mingire cingiguteithia ku maintain a healthy and happy vagina. Twambiririe na happy vagina oil iria tumaga turigiririe na kuhonia urinary tract infections na yeast infections. Tuthie na mbere kwi dark chocolate iria tumaga mutumia agene utendero tuge kwi her erogenous ni powder tukanitio wega ngihota guguteithia nigetha ugie na mewiwi. Milk thistle onoreretwo na ndirenda gutari gutaririo milk thistle helps, really helps, and so many other different products wina ka sex lubricant ya koroni ukukiumagarire fiyo na ningi kungikira mafiyo nduki uturie na nituguteithia hanini uria ungihota ku entice but maita maingi hari mutumia sex iremaga ni tondu wa psychological more than physical. Mutumia uria ugitu kuna mutumia uria igatiriri ningitwo ni infections o ciathira igacoka egwika atia tondu thini mutumia reke gutaririe njitikirie ndimutaririe ati infections ici ciothe turaria kana ni urinary tract infection kana ni yeast infection thina nduri haha thina we kuma kanua gaku nginya haria kioro kinene kiriumira tumitaga the gut. Koguo ngikorwo the gut yaku angikorwo kanua gego ika ukomaga wokira rucini gako gakinunga na gakiga gatari
wina bacteria makiria ma bilioni 7 thiini waku makano waku nginya haria kioro kinene kiriumira. Bacteria icio ni njega na ni njuru. To bacteria kwina yeast kwina ki. Koguo hindi ro kona wina infection haha ukamenya ti vagina yaku ina thina ni gut yaku ina thina. Koguo wona woka kwi R&B ri ngakunengera CMOS ngaguthondekera itukanitio na baobab powder na ina kombucha. Icio ciothe citagwo probiotics. Probiotics ciguteithagia nigetha cibange bacteria ici cikare wega nigetha mathuguma maume memega na discharge yume njega. Ngothi yaku yagirire uikare utari na acne. Macio mothe ni tondu ni gut yaku ina thina. So mutumia wewe na infections na nicirakugia ri tiga guthondeka haha. Tiga guthondeka haha. Tiga guthie ku insert dawa icio maita meri matatu. Why insert ria mbere na wone citiraruta wira tiga nacio. Instead I dare you nyua mai, nyua probiotics, nyua prebiotics, uikare wikeneire, wike ka exercise wone kana yeast infections icio citikura kana urinary tract infections icio citikura. Angikorwo citirarehwo ni dawa iria uranyua tondu infections no cirehwo ni dawa iria mundu aranyua by the way. Taru mundu wina murimu wa sukari na aranyua dawa cia sukari na amwe ti othe amwe maranyua dawa cia hypertension ni magiaga infections iratinda cigiukaga. Number 2 mutumia wina menopause amwe ni matindaga cigithiaga cigicokaga, but the secret is no mwakothondeke kuma kanua guthii nginya haria njira ya kioro kinene. Mutumia wikite family planning ni onaga periods ti othe yes kwina family planning imwe maracagura iria ciratuma periods ciure na kwi angi maracagura family planning cingituma uture na periods through and through na kwina family planning methods nyingi iria cirarigiriria mutumia ukona meiwi makwenda mundurume. That's a story for another day. Yes. Ugira rugo horo turikiririe mwana witu. Thank you muno mwiroreri witu wa Ngugi wa Karanja MCTV. Thank you ni tondu wa guturwa fuataga na tondu wa gututhikiriria na guthikiriria kinly na ungenda gutwariria ithuĩ twita R&B. Haha thini wa description hena message tukwandikiire ina nduka citu kuria guothe cire angikorwo wi Thika town iri uke section 9 Magoko Road haria utanakinya Chania Tourist Lodge ni ukuona R&B get healthy and stay healthy with Carol your health coach. Ungifatara kunyona ni urafatara ku book appointment nigetha uketwaranirie nigetha tukorwo tukionania atia tungika tondu o case ya mundu ikoragwo very different na mundu ucio ungi. Andu aria othe gukora nduka-ini citu othe me trained na ni andu mangihota guguteithia kungikirema makiria ri ndugithi social media yakwa Facebook Carol your health coach, Instagram Carol your health coach, YouTube Carol your health coach no kiririkane gu subscribe how YouTube follow like subscribe share uthie DM yakwa unyandikire ni ngugucokeria message icio. Ningi no hore namba itu 0750621563 kana 0711621563. Angikorwo wi diaspora na ni ukwenda gukurora niki twikaga thi www.rnb.co.ke. By diaspora ndiramini agikondo rithika no akorwo wi Thika ndugikio tucere nigetha wone niki twikaga www.rnb.co.ke. na ni ndirakena muno ni tondu waku mwiroreri witu muthuri nawe wikarite hau ndukariganirwo twina date mweri nya November haria tugakorwo na safe space ya thuri haria Edgewood Country Club Thika town nigetha tukiaranirie muthenya ucio wothe ni wa thuri wa gu celebrate November na wa guthomithia maundu ma health issues iria ciririte na muthuri. So karibu sana na thank you muno agikorwo kwina topic ungienda twaririria ndugitwire tetigo twire ni topic iri kungienda twaririria guku tutihithaga twaragia gitau. Yes. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guka gututhomithagia. You know sacrifice yo ya kwirutira ati ukue motherfa wa andu aria angi witwo mundu mwaganu witwo mundu macio mothe for the sake of these people. That's a great sacrifice. Yani we hano Jesu erutire muoyo wake ni tondu wa ngondu. Amen. So thank you for accepting. Ogicoko gitungara mundu ngi. Cia kure tukari okuru. Thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno turikiririe nda tugutigenda tari na Africa. Muriega njitagwo eci wa wiri na ni brand ambassador wa company ya Train Africa Properties Limited. Na njitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Train Africa guku tuli ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani. Ino ni project itu iria tureta Train Annex Phase 2. Kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima
na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno. Ungirora mwena woreo kwina cukuru kanitha wa Anglican twina guo haha tiri wa mugunda uyu esi ni red soil koguo gutire farming itangigurwo guku ti mbembe ti mboco tiki na nikio tukita kundu kuriku na kwi mundu oria atiriri mugunda uyu uri twendagia wigana atia? Mugunda uyu witu esi tutinangitie 50 by 100 iria turendia 250,000 wari hakashi wari hana installment ya meri 6 tugakwenderia 300. Muthenya umuthi tugite site visit na nikio toguo arakiona andu guku ni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugunda uyu wa Train Annex Phase 2. Nikumaringania ndimere site citu tukaga every Wednesday and Saturday. No hangikorwo na mundu wina special case ati ndonekaga Saturday na ngioneka Wednesday ndi tubangaga nake agatuhurira thimu tukabangana nake. Office citu ciroiro nyumba itagwo Star House room number 304 third floor. No ngikenda gutuhuria namba ya office iri 0794 355 161. Nao yako data CEO ni 0713 64 22 21. Choke tugutige na Promito. Na twarikiriria tuge Ngai akurathime tune hindu ingi Ngai enda ni wega. Thank you.